Arutwo makiria ma milioni 1 nĩo marekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana. Minista wa gĩthomo George Magoha akiuga thirikari nĩ harĩrĩirie gũtigĩrĩra othe nĩ maingĩra thukuru cia secondary. We are going to continue to mop every child that did KCPE and take the child to Form 1. In addition, we shall mop up any other child who was out of school and take to the appropriate level of schooling that the child wants. Kalenda ya gĩthomo ya mwaka mwerũ ikambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na gũkorwo atĩ ĩkũnyihio na ciumia 9 nĩ kuonania atĩ arutani na arutwo nĩ megũkorwo na nditi gũkinyanĩria gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ. We are ready to go. The first term infrastructure, the first term money will be given as soon as IFMIS is open. Magoha nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene arĩa mekũnyitĩkana makĩongerera bithi, akiuga ona bithi nĩ gũcoka ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnini kuona kalenda ya gĩthomo ya mwaka ũyũ ĩna ciumia nini. We have already dressed down that school fee by a proportion because the terms are going to be reduced from 39 to 30 weeks. No na kũrĩ ũguo nĩ athingatĩte aciari metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩa thirikari rĩa kũhotithia ciana ciothe gũkorwo irĩ cukuru, makĩria kũrĩha marĩhi marĩa maiguithanĩria na cukuru hamwe namo arĩ marĩhi ma irio cia arutwo. Because even when you have your child at home, the fee is for feeding and sleeping. Okay, you will argue that the child sleeps in your house, but si anakula kwa nyumba yako. Na ciĩgiĩ itanya rĩa kũnina thukuru cia gũkomwo, Magoha augĩte gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrabangwo, no thirikari nĩ ĩrecũrania maumĩrĩra ma kũũkinyanĩria. The boarding schools at high school level, there's no plan to abolish them now. There's thinking in that direction, but it will have to be a gradual process. A gradual process as we implement the CBC. Some of them may still survive, but going further, perhaps if we are going to start new schools, they may just be day schools. Thirikari nĩ ĩgaĩte ciringi bilioni 59.5 kũrĩ thukuru cia secondary, kũrĩa o mũrutwo agaĩrwo ciringi 23,000 nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciakinyanĩria mathomo ma secondary. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.